Mehumbĩte matonyo mao ma wĩra, arangĩri aya a kuma kambuni itiganĩte mekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi na namba nene kũrĩa manyitĩtwo ũgeni ni President William Ruto. Officers wangu wananiambia tuko na watu 27,000 hapa. Na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Kuona rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere arangĩri aya monete mweke wa kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri, mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũria macenjerio rĩtwa rĩrĩa makoretwo magĩtwo rĩa Watchman, makiuga nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩkĩmagithia gĩtĩo na oho kũmanyararithia, na koguo marenda rĩteanĩrio ũndũ ũrĩa President anyitĩte mbaru. Maneno ya Watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchmen, nyinyi ni private security officers. Na kwa hivyo sheria ya Private Security Regulatory Authority itabadilishwa. Kũringana na President, ũteti wa rũmena na ngayũkano no ũtarĩ na kĩguni ũthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria maũndũ makonainie na ũthii wa na mbere macambicũrwo, na nĩkĩo rĩu arendekithia gũtabanio ndereti ya Kenya kiumia gĩũkĩte ya kwarĩrĩria ũtonga wa bũrũri. Siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Na nimesema tuwe na mjadala, tukubaliane hii Kenya maendeleo itapatikana vipi? Hii Kenya uchumi tutaiguza vipi? Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, kambeni cia kwendia President Ruto nĩguo aiyũkĩte ina rĩa kerĩ no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kamwe tusikubali taifa letu liongozwe na mtu mwenye hasira, mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi, mtu anapenda kuchochea, mtu anapenda kuweka mitego. Sisi kama ODM tunasema tuko ndani na wewe, tuko broad base na tutahakikisha mambo 2027 ni 2 term. Tutame rais, na mimi natoka katika chama cha ODM nikiwa mwenyekiti. Sisi watu wa ODM ama chama tunajua kwamba tuna candidate wa presidential, na sisi candidate wetu kama chama ni Dr. William Samoei Ruto. President oho ni amurikite kambuni iria itekĩrĩire nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mĩcara ya arangĩri torĩa kwanĩrĩirwo mũthĩ wa aruti a wĩra mwaka ũyũ, kũrĩa augĩte amwe ao nĩ maraherithio na kũrĩhwo mũcara ũnyihĩire ciringi 10,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.